Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na ici ndeto tũgũciaria ta ũrĩa iratũkinyĩra. O rĩngĩ Samidoh nĩ ahoria ndeto cia arĩa marageria kũmũcogotha na ndeto cia Eddie Ndiritu thutha wa gũtuĩka atĩ Eddie nĩ arabangaga thabarĩ ya kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na Barney Saroni, kaũndũ macambĩki maretĩkia karaumana na Karen Nyamu, kuona Karen Nyamu nĩ agĩkorwo akĩaria. Ndeto ici cia Eddie gũbanga thabarĩ ya gũka Kenya iragũire nenda-inĩ kũhĩtũkĩra Barney Saroni, o rĩrĩ Karen Nyamu aragĩkorirwo agĩtheremia video ciao na Samidoh marĩ kũrĩa Mwambatha, kũrĩa arakoretwo akĩra macambĩki atĩ arakorirwo agĩtũmĩrwo fare ya ndege nĩ Samidoh nĩguo amũjoini. Samidoh mwena wake ndanakorwo agĩpost video icio, na nĩkĩo macambĩki maretĩkia atĩ Karen arakorirwo agĩciposti nĩ tondũ nĩ arakĩrĩ na information ya ũhotekeku wa Eddie kũingĩra bũrũri-inĩ makĩrĩ na Barney Saroni thutha wa mbica ciao gũgĩkorwo igĩtheremio makĩrĩ airport, na thutha wa ndeto ĩyo gũkorwo ĩgĩ trend mũno kũringana na macambĩki. Samidoh nĩ aronekanire kũnyitwo nĩ ga pressure kuona comment section yake macambĩki nĩ marakorirwo makĩgwa harĩa makĩria team Eddie makĩenda Samidoh akorwo akĩaria ndeto ici, na kuona mũndũ gwĩtwo Karen Nyamu nake nĩ aragĩkinyĩirio ndeto ici nĩ macambĩki ake, aragĩkorwo akĩrekereria video makĩria tũmaica twega na Samidoh, na thutha ũcio nĩ agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa agĩkorwo akĩonekana gũikĩria Eddie akiuga angĩkorwo ndũrenda kwarĩrĩrio mũno ndũkĩrĩ na njĩra ya gũkinyĩra success, akiuga we ndakĩmakaga nĩ tũmaũndũ ta tũtũ. Na mwena wake macambĩki magetĩkia na ekĩrĩte Samidoh ga pressure kuona Samidoh nĩ akorwo agĩshare video yake na sister yake ĩrĩa akorwo agĩkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria. O rĩrĩ gũkĩrĩ na ndeto nyingĩ mũno cikĩgiĩ Eddie Ndiritu gũgĩkorwo agĩbangaga thabarĩ ga kũingĩra bũrũri-inĩ, no nĩ tũrakorirwo tũkĩona atĩ Eddie did not come to the country, na mũndũ ũragĩkorirwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Barney Saroni, na ĩndĩ mwena wake nĩ athiĩte na mbere na kũmenya make agĩpost mbica agĩkĩrera ciana ciake kũrĩa USA, kũrĩa arathiĩ na mbere na kuonania mũtũrĩre wake kũgerera social media. Ĩtĩkĩra tu gũ turn on your notification na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thengiũ mũno.